Ona thengia wa gũka na kĩrathimo gĩa bũthi wa irio, mbura ĩrĩa yurĩte mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri kuma mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku ĩtuĩkĩte ya maithori kuona ĩtigĩte barabara nyingĩ ithũkangĩte. Nĩtũkoretwo na ũndũ ũcio wa mbura na ona kũrĩa tũrakĩte bara nĩ ta hĩndĩ gwĩ gũthũku gũkĩra ũrĩa kũrarĩ ũtanathũka. Nĩ ndwĩku mũno bara citũ. Mũmbunge wa Kieni Wainaina akiuga ona thengia wa gũtiga mũingĩ wa gũkũ ũrĩ na gĩa kũrĩa, barabara iria ciakĩtwo nĩ thirikari nĩ ithũkangĩtio nĩ maĩ ma kĩguũ kũrĩa kwĩhĩre makĩria arĩ wondi ya Gakawa na Kabaru. Bara iria thũku mũno irĩ thĩinĩ wa Kabaru ward, iria ingĩ irĩ thĩinĩ wa Gakawa ward, icio nĩcio bara iria thũku mũno. Ona ward icio ingĩ ciothe citũ ithathatũ gũtirĩ handũ hatarĩ na bara thũku. Mũingĩ ũrĩa wikaraga matũũra-inĩ ma Kĩganjo, Thanagatei, ũgĩtara hathara nene na makĩria enji ya mahiga kware-inĩ ya Gatha thutha wa itiki rĩa Kĩganjo Gatha gũkuo nĩ maĩ makiuga wĩra wao nĩ ũrĩkĩtie kũrũgama kuona matirĩ handũ mangiumĩria mahiga. Rĩu ũhoro wa kware nĩ atĩrĩrĩ, kware nĩyo tegemeo itũ mahiga-inĩ macio na gũtirĩ handũ hangĩ ithuĩ tũrutaga mũtu no hau. Mbere-inĩ rĩ ndathiaga magũrũ tondũ nona nĩ kĩrĩa walking distance. For now ndĩrahũthĩra kĩndũ ta 300 gũthiũrũrũka Chaka tondũ nona kinya maguta nĩ mahaicĩte, so ĩgakorwo costly mũno. Rũgamĩte thĩinĩ wa maũndũ ma kware ĩrĩa ĩrĩ mũrĩmo ũyũ wa Gatha tondũ andũ arĩa mahũraga mahiga kũu kana atumia arĩa mahũraga kaoto kũu matirahota kũringa ona gũtirĩ biacara yao ĩngĩthiĩ na mbere. Hamwe na ũguo makiuga ciana gũthiĩ thukuru gũkorwo arĩ thĩna na ningĩ kumĩria magetha mao nĩ thĩna. Gũkũ nao arĩa marathi wĩra mwena wa Chaka no hathara maratara kuona marathiaga magũrũ no rĩu marĩhũthagĩra njĩra ndaihu nĩguo gũkinya mawĩra-inĩ mao. Ciana cia thukuru nacio kũrĩ ciana ciumaga Gatha igĩthiĩ Kĩganjo ona gũtuĩka nĩ kũhingĩtwo manyina nĩ mamatũmaga nĩgetha mathiĩ magethe makamarehere macukari kana macani mangĩthira. Magetha nĩ kũrĩ tondũ na haha he mĩgũnda ĩrĩmagwo kinya mboga ĩkarĩmwo waru na ihinda rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngiumĩra tondũ gũtirĩ ndaraca ya kumĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theũri wa Mbogo.